Aikari a Kanyai wodi-inĩ ya Icagaki gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa arĩa aingĩ nĩ atumia maiyũirwo nĩ marakara maumũrũrũkĩte na kuga ciaigana nĩ ciaigana na matikwĩrorera kĩrabu gĩkĩ na kĩrĩa gĩakĩtwo mĩciĩ-inĩ yao gũthiĩ na mbere kũnyarira athuri ao hamwe na ciana cia anake arĩa rĩu aingĩ ao matuĩkĩte arebia nginya mathaa-inĩ ma mũthenya. Njohi ĩranyuo kuma thinacara ya kĩroko ugakoraga thinacara ũngĩona mũndũ wa wĩra ndũngĩona tondũ andũ anake nĩ manyuire. Njohi ĩno okorwo nĩ kũnyua athuri nĩ manyuage hwaĩ-inĩ. Mũndũ ainũka aima wĩra agathiĩ akanyua agathiĩ toro no ti gũka kwagagia andũ rĩrĩa wĩra ũngĩkorwo ũgĩteithia andũ wĩra mũgũnda. Anake marute wĩra. Marauga kĩrabu gĩkĩ gĩtũmĩte ciĩko cia ũici kuongerereka na njĩra nene, kuona mũndũ aga mbeca cia kũgũra njohi atwaraga magetha ma mũgũnda na indo cia nyũmba kũrĩ mwene na endia kĩrabu gĩkĩ agacenjanĩrio na njohi tu nĩguo anine mũng'aro ũrĩa ũtuĩte arũme aingĩ ngombo gũkũ. Kũiywo mboco, kũiywo nginya fertilizer, nginya mũcere, gũtirĩ kĩndũ kĩrahonoka nginya thaburia. Tani rĩu ndirarĩ kuo Saturday, ndĩrakorire tũcui twa mia nĩ tũkuirwo tũnini biũ, no niĩ twakwa tũkuitwo nĩ mũrũ wa maitũ. Oyona timũ rĩu ndarĩ haha, ũyũ ndio huyu nĩ wayo na nyaugaga wega wake nĩ ugaga nĩ niĩ njire. Wa mbere niĩ fertilizer yakwa yarutirwo nyũmba ĩkĩreherwo mwene kĩrabu gĩkĩ akĩgũra. Niĩ thaa ici gũka gũtirĩ mbembe tondũ ndinekĩra fertilizer. Mũhuko mũgima angĩ akĩendia gũkũ akĩendia mwene kĩrabu. Ndĩna ruo rũingĩ mũno rĩrĩa mũthuri wakwa njohi nĩtendagio haha ndanyuaga gĩthemba kĩu tondũ nĩngandagĩra kũharũka na haha kĩanda athiĩ akore ciari akwa na nĩamahete gĩtĩo. Ũguo kuma njohi yokire haha mũthuri wakwa nĩanyuĩte ũrĩa gũtabatiĩ na akanyarira. Ona gũtuĩka mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie gũikio ngono akĩendia njohi kĩrabu-inĩ gĩkĩ, Dio wa Maragwa Joshua Okero augĩte gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩmwe mendekithĩtie kĩhingwo nĩ gũkorwo mĩciĩ-inĩ, oho akiuga ti rĩmwe manakorwo magĩikia mwene ngono. Hiyo ni moja yapo tu, tumefunga bar karibu 10 na zile ambao walikuwa wanafanya na kotoda, ambayo wakati tulikagua hizo makotoda tukapata ya kwamba hakuna ukweli. Ngĩkĩrekererio njohi moragwo nĩ njohi rĩ na thirikari mwĩkuo rĩ githĩ ti mũngĩtũteithie tũtirauga matikanyue njohi no njohi nĩ twarwo taũni ĩtige kũrehwo gĩcagi-inĩ tondũ rĩrĩa mũndũ arĩyo rĩ kana nĩ gũthuguma harĩa barabara akĩonagwo nĩ ciana. Haya gũkũ itũra rĩrĩ rĩ kwanagĩa nginya na andũ mekũnyitanwo sodomizing ĩkanyitanwo makoma mĩtaro tarĩu he mwanake ũmwe wĩrĩte kũnyitwo haha haitũ na akĩrutĩra ũrĩa mũno na gũkũ thutha athire na agĩtinio njĩra yake ya ũciari athire kũhonokera kũndũ gwĩtagwo Kenyatta nĩguo athire gwĩkĩrwo treatment na rĩu twacokire kũgĩa na thĩna mũno wa gwĩkacania tũhote kũmũruta thibitarĩ. Ũguo korwo tũninĩrwo njohi ĩno ya gwitũ ya matũũra-inĩ no tũteithĩke mũno. Atumia aya mehĩtĩte gũthiĩ na mbere kũhũrana na njohi ĩrĩa ĩrananga athuri ao hamwe na ciana cianake, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ arũme amwe arĩa matuĩtwo ngombo nĩ njohi ĩno na arĩa tũgĩte na kanya ga kwaranĩria nao. Gacoi no kanyihanyihe rĩ no gatigathire. No endetie nginya nyũmba ũyũ ndarĩ nyũmba endire nĩ ũndũ wa njohi. Njohi rĩ tuge atĩrĩrĩ njohi ndĩngĩthire tondũ wa rĩrĩ njohi thĩthũkaĩrwo gũkũ nũkayũkaga nũkayũkaga njohi no ĩrambire kũigĩrwo kĩganda-inĩ kũrĩa ĩthondekagĩrwo. Niĩ no njuge njohi ĩthire na ti na ũru nĩ tondũ haha tũtirĩ na thayũ. Nyũmba ĩkĩrutwo nĩ mũthuri wakwa akĩreherwo na akĩgũra na nĩguo ekire mũthuri wakwa akĩreha atakĩrĩ kũnene na kĩrĩguo ekire na akĩgũra eni magĩkĩra gwake nĩguo kautie mbembe thaa ici ndine ya kũnengere ciana ndina bata ica nyũmba akĩoya ona kwa mũnene hano igenda mũhũrire thimũ mũnene kohe hano ige nĩguo kũrĩ eni ndaruo rũingĩ mũno. Tũtikwenda kĩndũ kĩu tũraiguire Kĩrĩnyaga ciana cia gũkũ gwitũ igĩkatia na tũtinagiria mwene kĩrabu endie nĩ aheo marũa na athiĩ harĩa mbere kũrĩa taũni tondũ rĩu mboco icio irakuo rĩ anga nĩ kuma rĩu itũra rĩrĩ agĩgathiĩ buroti rĩ nĩ ekuonwo nĩ andũ ona nĩ ekũigua thoni agĩkua kĩ agĩkua mboco icio atwarĩte taũni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyai Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.